Yeah. Wengine watoke bao au watu wote watoke chini. Watu watoke chini wote. And kindly we want to continue the program. Tafadhali msichukue wakati wetu. Duberi oza. Duberi oza. Oza be. Asante sana. Miss Africa, thank you so much. Thank you very much. Na runengwa na gwetekeria. Kogere katothi tuna mbere riu. Ndoki na nikyo tukuya moko maitu na iguru twiharirie. Haya. Gena tutinie keki. Atiriri. Tugo celebrate. Ni tondu wa miaka ire yothe Ngai amwigite thi ino. Ona utongori uria ratutongoririe. Na ithuĩ tutakameme TV muthingi wa ruriri. Tukoya kamweke gaka. Tunyitĩtwo gari nĩ Pastor Sir James na mũndũ ũyũ tũrĩ Gina Wangamo na anga nĩwe. Tũke haha nĩgetha tũtinie keki, tũgoce hamwe na inyuĩ, tũcoke twĩre Ngai bũrũri ũyũ witũ tũtarĩ na thayũ tũtingĩhota gũikara ũguo tũikarĩte. Bũrũri ũyũ tũtarĩ na ũiguano tũtingĩhota gũikara ũguo tũikarĩte. Nĩguo ũguo tũgũbatara o thayũ o ciugo iria araria harĩa mena wa Kĩrumba no ũcio tũgũbatara gũcigua tũrĩ o haha. Ona tokorira moka muthenya wa umuthi mati matara wothayo mati beni bitu githae ngari iria hingereirie wa Kĩrumba haria please de muhingurire ingire nigetha turenga keki ino eho undu nowe mararengithia mena wa kiama. Yes, uhoro ucio thire riu tuthie na mbere na rwimbo na tuthikiririe atongoria itu na tuinirwo ni Sir James na mamuhe mbia githe tiguo. Yes, mena eni oguo ri wa Kĩrumba moigeha uyu I have to talk. Martin ndoki nithagia rwimbo rumwe wa Kĩrumba igire guo Ngai mwega we mutangeri wa ita Ngai ari mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwega ĩtũhoyaga Asante sana. Ndirenda aini othe moke haha na atangathi othe aini nio maraheanite keki ino na atangathi nigetha matingĩiganĩra mekũrũgamĩrĩrwo nĩ amwe. Thank you Mpendo, tũgwĩtĩkĩria aini amwe na atangathi amwe arĩa me haha nigetha tũrĩkie ũhoro ũyũ nigetha tũingĩre program ino ĩyo ĩngĩ. His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta nĩ tũmwendete mũno
no ore mutagiganira haha ithuothe no horo ucio ni mwega muno horo ucio ni mwega muno so acio ni iganu riu ni moyareirie riu ni moyareirie kai wa kirumba uyu kaguthire atia tugwicire tukumurugamirira ni tukumurugamirira baby top reke tumurugamirira murugeha okay kainde Ben ndaguthaitha na ndagika imwe tu unjigue Ben gwena riu mwambe mucokie kekino na thutha nginya wake rumba arigiuka tuthie na mbere tumige nginya oke kana turenge nginya oke no ni ndona ni akinya ndona ni akinya nĩma nĩ akinya bas rĩu nĩ mwĩharĩirie ndĩrenda gwĩta mũtumia twendete mũno ũrĩa mekũrenga keki ĩno na wa kĩrumba nĩ mwĩharĩirie nĩ tondũ wa kĩrumba yeni oyai moko merĩ na igũrũ inaithia ũguo 1 2 3 wapi nduru ya mbere thank you hawa kirumba ũkũrũgama hau rĩu rĩ niĩ ndiũ ũrĩa keki irengagwo na haha twĩna ngatha ya rũrĩrĩ etagwo Esther wa Kĩama ũyũ nĩwe ũgũtwĩtĩra baby top marenge keki ya Uhuru Muigai Kenyatta rũrĩrĩ nĩ mwendete Uhuru guoko na igũrũ uga Uhuru haye Uhuru haye Geithia andũ atatũ ũguo high five ũkĩmeraga happy birthday Uhuru happy birthday Uhuru happy birthday Uhuru wa Kĩama na baby top thĩinĩ mwĩ hau Bwana asifiwe. Baba ndiagocwo arĩgocagwo hingo ciothe tondũ nĩwe mũnene njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama na niĩ wĩra wakwa ti ũngĩ nĩ gũtinia keki no nĩ ndĩrenda DJ Uhuru wa Muigai nĩ mũndũ wendete song ũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo weka keki juu ya meza tondũ nginya kũrĩ andũ maramũtũma nĩ muoyo mamenyerere nao matigathonge mbere nĩguo koguo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũmũinĩre nginya aigue ekũrĩa Cote d'Ivoire na nĩ njũĩ nĩ mũraiguire akĩaria na githĩ ti mũndũ mwega mũkeni nĩ tũgwĩtĩkĩra tũtindĩkwo rĩngĩ na githĩ tũtigĩtindĩkirwo mũno tũrenge keki ĩno na thayũ mũingĩ nĩguo aya DJ mũrenda rũka na rwarege Uhuru nĩendete rege mũgathe nĩendete rege rege marege Together.
itungati. Kenya na itungati. Ndio tuone kwa. Na idwale. Na maweka. Tukatiwe keki na mama. Wherever His Excellency is, tunamwambia watoto tunaenda kugaterere. Haya, kwa tumurenda pia. Ndugu. Chema. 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 Chema.
tugithia kurenga aya angi aikorwo nduri na wira tafadhali ni undu wa stage rekei twehehere twe chairman na ndio mararenga keki kahinda kega. Yes, na pia mheshimiwa Kalonzo anaambiwa kuje na waheshimiwa wengine tushuke, the rest tafadhali tusonge. Yes, turengere. Haya nĩ mwakĩhorera no tũrenda kwĩra Uhuru wa Kenya Kamau. Haya Oromia thuri aya Huyo ni party leader wa chama ambayo kinajulikana kama DAP Kenya. Wapi makofi? Alafu baada ya hiyo tampatia baba yao former governor Kiambu County. Wapi kelele? Haya Regina Judy Regina ukai haha Mudhani ukarodia asirake ukana Haya, aniatagathi akameme aria maratuteithirie muno. Leo twakinya hau airetu othe me haha nĩo maramũrehera keki na airetu inyuĩ mwe haha mũtigĩrĩre andũ othe nĩ marĩa keki tondũ tũkwendaga ĩrũmie andũ anini. Wakiama our CEO Waiza wa CEO Ken Garoya Ken Aromio Media Max na wakiruba pale na Goni ũrĩa iyũrĩte ucio hau CEO hau wapi CEO ucio CEO wa Fiscal Loke Mwaura. Asante sana. Our CEO Ken Garoya ne Aromio Media Max ucio no munene wa kiruba. Thank you muno mpendwa. Rĩu rĩ kogi wona munene witu Aromio uhoro wake kitugukinyia hau Seneta wa Kitui County Mheshimiwa Wambua Kiio. Wapi makofi yake? Rumia mheshimiwa wa kule Ukambani Senator. Nikatatulikie hau. Thank you. Haya nĩtwarĩkia niĩ ndĩmwĩrire wĩra wakwa nĩ keki na nĩngwenda kuga Brandon nĩngwenda kuga ũndũ ndĩna igongona ta rĩrĩ mweri 10 Novemba kũrĩa kwa Wakũnjiri mũgoka ngĩronchi. Asante. Thank you. Thank you so much. Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you. Mwagethi mutarumiti ene igongona sa James na Regina makiromagio na wakiruba Ben twagothaire riu mureke tuthina mbere na program tondu mathaa ni mathirire. Wakiamba Asante Mwaura wa Fisco Africa. Thank you very much. Mwaura wa Fisco ni uguo riu waruma ni uguo. Asante Brandon Yes. Events kindly oya keki no tigire ando cia giothe ni marumio. Ni uguo rutikare. Kariukiwa together as one. Thank you. Together murumie. Rumia kalikuwa together Mwaura wa Fisco marugamirire. Asante. Marugamirire sponsors. Asante. Mwaura wa Fisco. Asante. Kalikuwa together marugamirire sponsors. Ni uguo. Thank you very much mpendwa. Nitoke na muno. Brandon Events kindly gerio leke kino gutinagerio ndo yothe meguku. Haya. Mureke tinagerio ndo yothe meguku ndio tuthiwe gako. Igotinagerio ha. Ni ndigatinagerio kuria thi. Haya, itwaro hau thi. Investors eremeha matiguru haha. Investors
Asante. Keki no nginya mũne twĩna keki ta 2,000 iria ciraheanĩtwo nĩ Ainila Investors nĩ tondũ wa gũtĩa mũgathe Uhuru Kenyatta na nĩ twakena mũno. Na itigũikio nĩ kũheo mũkũheo githĩ ti sawa? Haya. Ũkahona na nĩ wega mũno. Kogi. Andũ aya angĩ twehere haha tafadhali. Keki ĩthiĩ karĩo harĩa thutha.